Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mundu cia maheni nginya gukira Kiunjuri. Mũgũrũ Kiunjuri. E maheni Kasongo e maheni gukira Kiunjuri. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ maheni ũguo maica makwa. Nyanake gũthararia thayũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mbere ya icera rĩa Gachagua. Atongoria a mũng'ethanĩro kũhũra kambĩini mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kama mtu amekuwa uongozi miaka 10 ama 20 ama yule wa 40 na hana track record ya kufanya kitu yoyote, sisi tutacheza na kamari na mtu kama huyo? President Ruto gũkĩrĩra mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na kĩoneki. Na mwana agĩgĩthiĩ nduka na akĩgũra na akĩoneka agĩcoka, no ndagĩka cia gũkinya hakuhĩ na kwao mwana ndatuĩkire wa gũkinya mũciĩ. Na ciana igĩrĩ kũra mwena wa Mathara Juja. Happy New Year. Tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mwaka ũyũ wa 2026 na gũtuĩka ũmũthĩ nĩ tarĩki 8 no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mweri wa mbere wothe nĩ mwaka mwerũ. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa 1. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mĩhang'o ĩthararire taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda thutha wa mbatũni ya nyanake igwĩthaĩte na matharaita ma mĩtĩ na nginya macembe kwagagia mũingĩ thĩinĩ wa taũni ĩyo mbere ya icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Nyanake ici iria igũkuĩte mĩtĩ ya macembe irerĩkana ikwagagagia aikari na nginya arũmĩrĩri a Gachagua mathaa manini tu mbere yake gwĩkinya thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wake gũtabania mũcemanio wa gĩũteti gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nyanake ingĩ iria irekwĩrwo inyitaga mbaru mũtongoria ũyũ ũrĩa ũramereria gĩturwa gĩa President Mata nao nĩmonekete taũni-inĩ oro ĩyo ya Nyĩrĩ makĩng'ethanĩra na nyanake iria igũkinyĩte kũu kũrũgamia mũcemanio wake. Ngahĩha-inĩ ici arũmĩrĩri nĩmonekete kugĩrĩria ngari cia maabithaa a borithi iria ikumagarĩtie Gachagua ũrĩa ũkinyĩte kana ũkinyĩte mwena ũcio atongoretio nĩ arũmĩrĩri ake na nginya atwarithia a nduthi. Arĩ hamwe na atongoria angĩ arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ amenereirie ciĩko ici akiuga atĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩo megũtabanĩtie kana mekũbangĩte nyanake ici. Mũgũrũ Kiunjuri. E maheni Kasongo e maheni gũkĩra Kiunjuri. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ maheni ũguo maica makwa. Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani aliua watoto ya Gen Z? Sasa wacha nichanue nyinyi. Huyu Kasongo anakuja hapa Jumatatu ati kuongea mambo ya Singapore. Sasa sikia, mimi nataka akija kuongea mambo ya Singapore, kwa sababu ni uongo, tumchekelee, si ndio? Umetuzoea. Ugire ndũgũcoka gwĩtĩkĩria bus na ũmũthĩ tuona igũkĩte ciumagarĩtio nĩ borithi. Nĩmũcionire? Nĩmuonire borithi? Tunataka kukuambia sisi hatukuogopi. Tũrĩ hau ningĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte angĩgathurwo ta president wa gatandatũ wa bũrũri wa Kenya nĩ agacokia gĩthomo kĩa mũthingi na gĩa sekondari gĩtarĩ marĩhi itemi-inĩ rĩa kwarahũra a Kenya mũrigo-inĩ wa bithi. Akĩendia mĩto yake ya kĩama kĩa DCP mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Gachagua anyitĩrĩire atĩ njĩra ya gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra nĩ kũhamũrithia President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Waĩrũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya o mũthenya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrũgamirio hakuhĩ mũthenya mũgima gũtĩa mũthabara wa kĩama kĩa DCP. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua agĩtongoria ajumbe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru kwendia mĩto yake akĩmatha kura cia gĩturwa gĩa president. Mimi nataka nikipata nafasi ya uongozi, masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki, nitaregesha ikuwe masomo ya bure ya watoto wote wa primary school. Number 2, masomo ya secondary school tutaregesha yote, watoto wasome free katika secondary school. Kila mtu akuwe na bunduki yake na risasi, si ndio? Kila mtu achukue kura na kila mtu akuwe na ID card yake, si ndio? Ikifika 2027 asubuhi na mapema tumpige risasi moja akwende Sugoi na tumsahau. Kasongo ende, Wakaja ende, one time Sakaja, one time Sakaja, one time Kasongo, one time Kasongo. Acha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP, DCP. Rigathi anyitĩrĩire atĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩwe ũtaũkĩirwo wega gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao magĩbanga kũng'ethanĩra na President William Ruto, ĩndĩ akĩũria aruna ake mamũnyite mbaru acokerete atĩ onake akanyita mbaru ũrĩa mũng'ethanĩro ũkaiguithio nĩwe wagĩrĩire. Tutaunga kiongozi wetu mkono Rigathi Gachagua aongoze meri ya Murima na kura zetu za urais zote ni za Gachagua. Kura Gachagua atataka kuzipeleka, tumpatia barua, yeye ndio king wa Murima, undisputable. Wakamba tumesema hatuwezi kubaki nyuma, tunataka tuwe ndani tukikomboa Kenya. Mnajua huyu Ruto ameuza parastatals za Kenya, mkimpatia second term atauza Kenya yote iishe. Nikaambia watu ya ODM, by the time William Ruto atamalizana na nyinyi atakuwa amemaliza ODM. Sasa ameenda pale pwani, ameambia Joho tokeni ODM muuze muunde chama ingine. Ameenda Kakamega Western, ameambia Oparanya tengeneza chama ingine. Sasa anataka ODM ibaki ni chama ya Wajaluo peke yake, na hapo ndani ya Wajaluo amewagawanya karibu kambi tatu, kwa sababu hiyo chama ameuziwa na ile kijana anaitwa Junet na Wanga. Wamechukua deposit, wanangoja wamaliziwe ile ingine wamuzie ODM. Na mimi niliambia hii watu ya ODM, mimi ningeuliza nyinyi watu ya ODM, mliwachiwa ODM na baba ikiwa chama iko na nguvu. Tungetaka hiyo chama ikuwe na nguvu kwa sababu ya multi-party democracy, lakini mkiuzia Kasongo atamaliza demokrasia katika Jamhuri ya Kenya. Atongoria a kĩama kĩa DCP manyitĩrĩire atĩ njĩra ya gũtirĩrĩra ũtongoria wa Rigathĩ nĩ kũmũthurĩra mbũtũ ya gũtirithania nayo, na nĩkĩo morĩtie arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ magathura arĩa marũgamĩte na DCP makĩrutiana Nairobi. Lazima watu wetu tuchukue kura, si ndio? Wale wenye tunaishi Nairobi na tunachukua kura outside Nairobi, tafadhali turudishe kura Nairobi, si ndio? Mũthabara ũyũ wahũrĩrwo cabi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi no ũhungurĩte kaũntĩ cia Murang'a, Kĩrĩnyaga na kũrĩkĩrĩra Nyĩrĩ. Thabarĩ ici kĩama gĩkĩ kĩranĩire atĩ cikũingĩha mwaka-inĩ ũyũ nginya kĩrĩma kĩhandwo mĩtego ĩrĩa President William Ruto atekũhota kwĩrica. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkomba kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nake President William Ruto nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Nyota rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũguna andũ ethĩ makĩria 50,000 arĩa megũkorwo makĩheo kĩgĩna gĩa kũhũra biacara ciao njeki oro hamwe na gũteithia angĩ kwanjĩrĩria biacara. Ikereka rĩrĩ rĩrugũrĩirio kũrĩa mwena wa Eldoret rĩgĩtanywo kũguna andũ ethĩ a kuma kaũntĩ 27 kũrĩa rungu rwa mũbango ũyũ andũ ethĩ arĩa maranjĩrĩria biacara marĩamũkagĩra mũigana wa ciringi 25,000 ĩndĩ harĩ mbeca icio 3,000 iria igithagio rungu rwa kĩgĩna kĩa mũthithũ kĩa NSSF, ũguo o mũndũ arĩamũkagĩra ciringi 22,000 cia gũkũria na gũtabania biacara itiganĩte. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Mĩeri 10 thutha wa President William Ruto kũrugũria ikereka rĩa mbere rĩa kĩgĩna kĩa Nyota rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na bengi ya thĩ, rĩu President nĩ atabanĩtie igongona rĩa kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna gĩkĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kuza, imarisha, endelesha vijana. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtie nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ o hamwe na ikundi itiganĩte cia andũ ethĩ, kũrĩa President augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgũtigĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩanyagio na njĩra ya ũma na waragania, itemi-inĩ rĩa gũtigĩra arĩa maragunĩka na mbeca ici nĩ macihũthĩra gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Jitumeni kwa hiyo program, jitume kwa program ya Nyota, jitume kwa program ya export of labor, jitume kwa program ya digital jobs, jitume kwa program ya affordable housing na markets na hizo zingine. That is how we are going to change our country. President no ehũrĩire ndebe akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 tu thirikari yake nĩ ĩhotete kuongerera mũigana wa mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ ũrĩa akenya makoretwo makĩigithia na rũhonge rwa NSSF kuma ciringi birioni 312 nginyagia ciringi birioni 670. Kama tungefanya mambo haya tunafanya saa hizi, Kenya tayari ingekuwa imebadilika. And that is why I am confident, very confident, that this country is going to change in our lifetime. We are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Oho President nĩ athiĩte na mbere na gũũkĩrĩra mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na kĩoneki na mĩbango mĩhinyu ya kũguna akenya na makĩria andũ ethĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũng'ethanĩro ũtambie ũteti wa ũkabira. Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. You must give us a plan. You must demonstrate to us that you have a track record of doing something. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Amwe a atongoria arĩa manjĩrĩirie kĩama kĩa ODM na maugĩte kĩama kĩu kĩa ODM no nginya gĩgakorwo irebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire, na kũngĩkinyanĩra atĩ President Ruto nĩ arenda tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM ndakaheo tũhũ, no nginya agakorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na oho aitĩke mbĩtĩka-inĩ ya gwetha tigiti ũyũ gĩthurano-inĩ kĩu kĩa wamũrani, kũrĩa agacindana na atongoria angĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM ta Oburu Odinga na James Orengo. Itonga wa Mbui nĩ aratarĩria. Icungwa rĩa kĩama kĩa ODM rĩthiĩte ona mbere na kũgagata, mwatũka ũkĩoneka gwĩcora kĩama-inĩ gĩkĩ. Amwe a atongoria arĩa manjirie kĩama gĩkĩ morĩtie President Ruto agĩkorwo nĩ arenda gũkarũgama na ODM gĩthurano twerekeire aingĩre kĩama-inĩ, kũrĩa kambanĩra njata na Seneta Oburu Odinga, Gavana James Orengo igũrũ wa atongoria angĩ arĩa marenda tigiti wa ODM mbĩtĩka-inĩ wa thingira wa iregi. We William, kuja nomination upambane, Pambana na Oburu, pambana na James Orengo, pambana tena Sifuna, kijana naye anatosha. Tukuone kama ukipita sawa, ukiangushwa na James Orengo hiyo ni shauri yako. Igũrũ wa ũguo atongoria aya mehĩtĩte kũrũgamia kĩama kĩa ODM na makĩria makiuga matigwĩtĩkĩra ngayũkano ĩrĩa marekwĩrĩra bangwo nĩ atongoria nene thirikari-inĩ, muoroto arĩ kũnina icoka cia gũtĩĩka cia kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ. ODM ni chama kubwa sana na tunataka ODM wasirudi nyuma kusimamisha presidential candidate. UDA iko 17% ya Kenya, then it means iko bure, sababu ODM iko mwa iko 24. Sasa utakuwaje wewe uko na 24 na tena wewe ni mto kubwa tena unaenda kusindikisha mto ndogo? Mathaa manini tu thutha wa gĩikaro gĩkĩ, mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ Edwin Sifuna kũhetũkĩra mũtambo wake wa X ekĩrĩte mbica ĩno ena atongoria Babu Owino, Millie Odhiambo, Ruth Odinga gatagatĩ kangĩ, na kuga nĩ ihinda maracenjania meciria. Gũkũ nake mũrunawe wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino akĩenda kĩama kĩa ODM gĩtabanie mũcemanio wa ajumbe nĩguo mamenye ũrĩa megwĩtiria makũmbĩ ma ngayũkano. ODM ĩrerĩkana gwatũkana maita merĩ, mwaho ũmwe ũkĩnyita mbaru President Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire, gũkũ mwaho wa kerĩ ũkĩenda ODM ĩhutatĩre President Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Tutigane na uteti tukumanyithie maria mangi mahandikite. Kiama kia mandagitari KMPDU nikinyitite mbaru itua rĩa ica ikuhĩ rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũrũgamia wandĩkani ũtarĩ kĩharĩro wa mandagĩtarĩ arĩa maumĩte nja ya bũrũri. Kĩama gĩkĩ kiugĩte ũyũ nĩ wara ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ mamwe ma mathibitarĩ kĩũmbe kũrĩa makoretwo makĩrĩha mandagĩtarĩ a kuma na nja marĩhi ma igoto marĩa mataratwarana na watho wa gũkũ bũrũri-inĩ, naho mandagĩtarĩ aya maroka gũthara mĩeke ya mawĩra ya mandagĩtarĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Mukana wa ica ikuhĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũkĩerekerio kũrĩ mathibitarĩ marĩa makoretwo makĩandĩka mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri matekũrũmĩrĩra watho nĩ ũkindĩrĩtwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU gĩkiuga wandĩkani ũyũ ndũratwarana na mawatho kĩhĩri ma wandĩkani wa mawĩra. We demand immediate alignment to the existing laws, the existing procedures, the existing guidelines that are done by SRC, CBAs and the professional standards by the KMPDC. Mwandĩki munene wa kĩama gĩkĩ Davji Atela akiuga mandagĩtarĩ maya matirarehwo gũkũ bũrũri-inĩ gũthinga mathenya ma ũkunderu wa mandagĩtarĩ no ĩndĩ marateng'ererwo nĩ thibitarĩ kĩũmbe na muoroto wa gwĩthema kũrĩha mĩcara mĩkinyanĩru ta ũrĩa watho wathĩrĩirie. When hospitals prioritize profits over professional integrity, the consequences are devastating. The ethical decay witnessed in recent organ transplant scandal is not accidental. The ethical, it is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce in those particular facilities. Kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩconoko kuona mandagĩtarĩ makĩrĩhwo mĩcara ya igoto, akiuga marakuo ta ngombo. By paying them low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement, these facilities have institutionalized a system we can only describe as modern day slavery. Oho kĩama gĩkĩ gĩkiuga watho ndũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo mandagĩtarĩ aya makĩrehwo kuona ona mararehwo kũruta wĩra ũngĩrutwo nĩ arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ. There's something called the anthropology of healthcare. We are the ones who come from this country. We know our health-seeking behavior. We know when somebody comes and tells you that nasikia joto or nasikia kichwa inauma, we can interpret how our people speak their language and how they communicate and how their health-seeking behaviors. We have to either choose if we want to train our own, let us train and absorb them, or if you want to get foreigners, then stop wasting the lives of these young bright people. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda ministry ya wĩra ĩrĩa ya ũthami ona ya ũgima wa mwĩrĩ cinyitanĩre gwĩka ũthuthuria wa kinyu wĩgiĩ mandagĩtarĩ aya a kuma nja wa bũrũri kuona aingĩ nĩ marekĩrĩrwo nganja ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa ikĩro ciao. The union makes us strong. Viva KMPDU, viva! KMPDU ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ti kũregana ĩraregana kaimana na wandĩkani wa mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri ĩndĩ kĩrĩa ĩrenda nĩ mathũrimwo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe nĩ ĩrarũmĩrĩrwo na oho gũtigĩrĩra mandagĩtarĩ a gũkũ bũrũri-inĩ matiratharwo mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Ũngĩ nakuo kwa ihinda rĩa ciumia 3 hĩtũku itũra rĩa Mũthara mwena wa Juja gũkũ na thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩkoretwo rĩhumbĩtwo nĩ kĩmako na nginya guoya mũnene thutha ciana 2 cia tũirĩtu kũra na njĩra ĩna kĩriga. Aciari a ciana ici iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 12 na 16 maugĩte matikoretwo na thayũ makĩgeria gwetha ciana ciao. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Moses Ngigĩ nĩ acerete itũra-inĩ rĩrĩ na akahũndũka na riboti ĩno. Thabarĩ itũ itũra-inĩ rĩa Mũthara wodi-inĩ ya Wĩteithie Juja tũrakora bamĩrĩ ya Nelly Muthoni kairĩtu ka mĩaka 12 ĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha kuona kuma kĩroko gĩa tarĩki 24 mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku Muthoni atũmirwo nduka na nginyagia rĩu ndarĩ acoka. Ũguo ndambitio na kũmũria ũkũmũtũmĩte kũ, akĩnjĩra kũmũtũmĩte pampa na mandathi. Ngĩmwĩra mwana no nginya oneke ndangĩũrĩra itũra, ũguo mwana nĩ ndĩramuona. Ngĩhiũka bwana Ngigĩ nĩ haritũ tondũ rĩu niĩ ona gwatuka ndikomaga, ona nĩ ndigagwo ngũgĩkoma atĩa na mwana wakwa ndiramenya harĩa arĩ kana ũrĩa gĩikarĩte. Nĩnemagwo nĩ gũkoma ngaikara ngiumaga nja. Makinya manini tu kuma gũkũ kwa Muthoni, nayo famĩlĩ ya Lucy Wathithi no ihoru kuona mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ aciari a Wathithi mokĩra makorire Wathithi atarĩ nyũmba ĩrĩa akomaga na mamwethete nginyagia rĩu matirĩ maramuona. Guoya wakwa nĩ kũrigwo compound ĩno yakwa ndamĩrora ũguo rĩ, kana hihi gwakĩrĩ mũndũ wakĩingĩrĩte nyũmba, ndirĩ ndĩra understand. Koguo ndĩ mũndũ mũtukanĩre kuga atĩ ndirĩ ndĩramenya kana nĩ mũndũ warĩ thĩiniĩ kana nĩkĩ kĩanyitire mwana ũcio na ũtukũ ũcio, tondũ niĩ harĩirie back to school wega. Atongoria a mwena ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge George Koimbũri magĩũkĩrĩra maabitha a borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Twahe thirikari ya William Samoei Arap Ruto na rũhonge ruothe rwa security thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ciana ici ciũrĩte thĩinĩ wa Juja constituency twamahe thikũ 7 makorwo marekereirie ciana citũ, makorwo magĩtwĩra kũrĩa ciana irĩ. No hote kwa thirikari kwa njĩra nene mũno, especially the national government ihote kũhe borithi citũ ngari cia gwĩka patrol thĩinĩ wa matũũra maitũ mũno, and especially itũũra rĩa Mũthara. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a Mũthara makoretwo magĩthumbũrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ta hiti na ona matarĩ marahũmũka. Rĩu ningĩ magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩire ciana 2 kũũra, rĩu makĩenda ceceni ya borithi gwakwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũthara. Police station ya wĩteithie ũngĩtara kuma haha gũkinya wĩteithie nĩ haraihu, ona ũngĩhũthĩra nduthi kana ngari ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũgũtĩki ihinda inene mũno. Ũgitĩri gũtirĩ na twĩna kĩwanja kĩngĩakwo harĩa Mũthara na tũheo thigari na tũtirĩ tũrakinyĩra handũ hau. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Mũthara, Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Riboti ĩyo kuma Mũthara Juja tukĩrĩ na mwĩhoko ciana icio nĩ igũkorwo ikĩoneka nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, twacokereria twĩna riboti makĩria. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mapesa nä å kuruhaine na gä kuo gä a Kush. How dare you? Mboco tũrĩaga gũkũ cia staff nĩ gwĩthũkagĩra mũndũ ndaĩ. Mũndũ ekũhota gũcakaya kweli? Mũndũ nĩ gũcakaya gũcakaya ĩ. Kani ndore kũhũra. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya nĩgũkinya. It's Mugithi. Mugithi Mugithi Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe maitho mothe tũthiĩ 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Nĩtwacokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ nakuo ciĩko cia ũici makanitha-inĩ nĩ icokereirie thĩinĩ wa kaunti ĩyo thutha wa kanitha wa Love of Jesus kũiywo macini ya ciringi 40,000 ũndũ ũrĩa wahanĩkire mũthenya wa Jumatano. Kũringana na mũhunjia wa kanitha ũyũ ũĩkaine ta Pastor Mũgendi, ekinaĩ aya maratuire kanitha ũyũ na njĩra ya kwambũra mabati ma mwena na maracoka gwĩthera na macini mũthemba wa mixer. Macio Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Arũmĩrĩri ma kanitha wa Love of Jesus mwena wa Kĩbingo Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa kũiywo macini ya gũtukania mĩgambo ya mũigana wa ciringi 40,000 na kwĩtharwo nayo. Mĩeri 2 mĩthiru nĩ tũiyĩtwo tokenio gũkũ kanitha ũyũ, rĩu nĩ marokire rĩngĩ maroya mixer. Kĩci icio nĩ tũracigua nginya kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Inoe ward ĩno itũ. Nĩtũrakĩrigwo nĩkĩ ũici ũyũ ũrekĩka tũna administrator mitũ tondũ rĩu ta kanitha ta ũyũ ũriganĩtio na obici ya civil assistant chief witũ aroaba neighbor itũ. Na rĩrĩa athire kũrora akĩrora agĩkora tũtĩna mixer na akora tũtĩna mixer ũboro ũcio nĩ watũgegirie mũno na nĩrĩo twambirie tũkĩthiĩ tũgĩteng'era borithi na tũkĩriboti na borithi ĩgĩtwĩra nĩ igwĩka ũrĩa nĩ ikũthuthuria na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtĩ mbaru tũrona kĩthurio gitũ na tũtĩ mbaru tũrateithĩka. Mũtungatĩri wa kanitha ĩno James Mũgendi agĩtarĩria ugite thutha wa gwikinya igongona-inĩ rĩa maboya na makanyitithania macini nĩrĩo marakorire kũrĩ na ũici ũtabanĩtio na macini kaiyo. Tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie kũnyita arĩa mangĩkorwo mekĩte gĩko gĩkĩ tondũ ti gĩko kĩega kuiya indo cia kanitha, nĩ gĩko kĩna magigi, nĩ gĩko gĩte kĩega tondũ nĩ nginya gũcokia kanitha na thutha. So mũndũ ũcio o barĩa arĩ nĩ tũramũria na gĩtĩo na nĩ tũramũboera Ngai atuĩke wa kũmũcenjia, atuĩke wa kũgarũrũka na Ngai nĩ amũteithie o harĩa arĩ nĩ tondũ kuiya indo cia kanitha no eretere kĩrumi na angĩbota atũcokerie tũngĩkorwo na thayũ mũno na tũtingĩmũtĩkĩra any action. Ũici ũyũ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa na thutha wa kanitha atongoria morĩtie bonge cia ũgitĩri gwĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa maratabanirie ciĩko ici kuona ceceni ya borithi ĩrĩ o makinya manini kuma kanitha-inĩ ũyũ na nĩ ciĩko ikoretwo ikĩongerereka. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kuma Kirinyaga tũgũtware Murang'a gũkũ na kuona thengia wa ciĩko cia ũũku wa ũgitĩri na makĩria njũragano kuoneka ta irambĩte kũhorera mĩeri 2 mĩhĩtũku mũno makĩria icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Kandara thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a. Rĩu ciĩko icio ironeka ta icokereirie ũũ nĩ thutha wa mwanake ũngĩ gũtemangwo na gũikio rũĩ na agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ andũ a nyũmba yake nĩ marahoya kĩhoto. Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Nĩ kĩrĩro na mbugĩrĩrio nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Makenji Kandara. Andũ a nyũmba na arata a Hilary Kibe wa Njoroge ũrĩa ũrarĩ wa mĩaka 29 makĩremwo nĩ kũhitha kĩrĩro kĩao. Ũũ Ũũ nĩ thutha wa Kibe kũragwo na njĩra ya gũtemangwo gũgĩthiĩ gũkĩa tarĩki 1 tũkĩrũgia mwaka, kũrĩa acokire gũteo rũĩ-inĩ rwa Thũgĩ hakuhĩ na kwao matuka-inĩ ma Kabati ya Kandara. Jane Rose Wanjikũ nĩwe nyina wa Kibe. Ta kawaida nĩ njũĩ Kibe akiuma nĩ anjĩraga nĩ ngũthiaga wĩra kũna, no gũkora kuburi ithaa rĩa thinacara ĩna nja, koguo ngĩnũti Kibe ndanoka. Na kuona andũ a mbarĩ yao macokanagĩrĩra hamwe o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka kũnyitanĩra, marauga ya mwaka ũyũ ona matiahotire kũrĩa irio iria ciarugĩtwo thutha wa gũkũrana ngero ĩrĩa yatũngĩtio Kibe. Kũringana na postmortem, nĩ gũtemwo atemetwo, a deep cut on the neck, koguo yarĩ result ya kũburidi mũno, na nĩyo yatũmire ahurũke. Na kuona no mĩeri 2 kuma ningĩ kũragwo andũ makinya 3 na njĩra o ta ĩyo ya gũtemangwo ũtukũ na angĩ magatigwo na nguraro, ũndũ ũrĩa ona wacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kandara. Rĩu andũ a nyũmba ya Kibe hamwe na atongoria makĩũria honge cia ũthuthuria Kandara kũhĩka ũthuthuria. Kibe wa Carĩ nĩwe MCA wa gũkũ Ithiru Kandara. Twarĩ na mwanake watemetwo harĩa ũguo Kanjovi na mwanake ũngĩ watemetwo itũra rĩa Kĩguoya, na tũgĩkorwo tũgĩũkĩrĩra ũhoro ũcio na njĩra nene mũno, na tũkiuga honge cia ũgitĩri ikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirwo nĩguo makorwo makĩruta. Na njuge hĩndĩ ĩyo he mũndũ wakĩnyitirwo na tũgĩkĩmenyithio nĩ akĩnyitwo, but hatikĩrĩ maũndũ maingĩ magĩthiĩte na mbere, na no kũhinyĩrĩria ngũhinyĩrĩria atĩ bamĩrĩ ĩno nĩrenda kuona kĩhoto kĩa mwanake wao. Bamĩrĩ ya Kibe ĩkĩmũhurũkia ũmũthĩ yo hamwe na arĩa managerwo ngero gũkũ mwena wa Kandara marerĩgĩrĩra kuona kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kũngĩ nakuo ndundu ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima ũrĩa arĩa maguraririo kana nginya makuĩrĩire mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024-25 nĩ ĩcenjetio na rĩu ĩtuĩkĩte ndundu ya gũtara president harĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi macio. Ũhoro nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ. Mogarũrũku maya marũmĩrĩire itua rĩa igoti rĩa Kĩrũgũya rĩrĩa rĩatuire atĩ wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yahetwo warĩ mũgarũ na watho. Ndundu ĩno rĩu ĩcenjetio wĩra kuma wa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano nginya ndundu ya gũtara president na mĩthingi ya watho na gatiba, na oho ndundu ĩno nĩ yongereirwo wĩra kana ihinda rĩa kũruta wĩra nginya mĩeri 6. Tũkũmenyithia ũhoro wa gĩthomo ũrĩa ũikaire rĩrĩa arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 cukuru-inĩ cia senior marĩ meharĩinĩ ma gũthiĩ cukuru mũthenya wa Jumatatũ twerekeire megũthoma mĩaka 3 mũrũgamo-inĩ ũyũ wa cukuru cia grade cia igũrũ kana grade ya 10, ya 11 na ya 12. No hihi arutwo megũkorwo magĩthoma mathomo marĩkũ na megũkorwo marĩ maigana? Thengia ya mũgũkorwo magayanĩtio maita 3 marĩa moĩkaine ta pathways. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ikuo wa Mboci nĩ arathathaũra ndeto ĩno. Rĩrĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa junior secondary KJSEA marĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũingĩra cukuru-inĩ cia senior school kuma Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Rĩu arutwo aya mareharĩrĩria gũtũngana na mũtaratara o ũngĩ mwerũ wa mathomo ta ũrĩa macemanirie naguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa grade ya 6. Hau kabere mathomo maya matirarĩ magayanie, ĩndĩ o ũrĩa mũtaratara ũyũ wa CB ũrathiĩ na mbere, rĩu kwambĩrĩria mwaka ũyũ mathomo maya magayanĩtio maita 3 kũringana na kĩrĩa mũrutwo areka wega na kĩrĩa endete gwĩka mũtũrĩre-inĩ, mũgarũ na gĩthomo kĩa na hau kabere. Kũringana na rũhonge rwa gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ KICD, mĩtaratara ĩyo 3 ya gĩthomo ĩrĩa ĩretwo pathway kuma grade ya 10 nĩ gĩthomo kĩa maũndũ ma moko na science ya mathako, social science na STEM ĩrĩa ĩrakuruhania mathabu, science, technology na engineering. Pathway cia grade 10 nĩcio ciũĩkaine ta arts and sports science, social science, science, technology, engineering and mathematics nĩyo STEM. Rungu rwa pathway ya arts and sports science, mũrutwo arabatara gũkorwo agĩthoma subject 4 iria nĩcio sports and recreation, music and dance, theatre and film na fine arts. Pathway ya social science ĩgayanĩtio maita merĩ, marĩa nĩ languages and literature na humanities and business studies. Rungu rwa languages and literature, mũrutwo ũyũ arabatara gũthoma subject 8 iria nĩ literature in English, indigenous languages, fasihi ya Kiswahili, sign language, Arabic, French, German na Mandarin Chinese. Rungu rwa humanities and business studies, mũrutwo arabatara gũthoma subject 5 iria nĩ Christian religious education, Islamic religious education, Hindi religious education, business studies, history and citizenship, oro ũndũ ũmwe na geography. Pathway ya mũthia ĩrĩa nĩ science, technology, engineering and mathematics kana STEM, nayo ĩkagayanio maita matatũ, marĩa nĩ pure sciences ĩrĩa ĩrabatara mũrutwo athome subject 5 iria nĩcio mathematics, biography, chemistry, physics na general science. Ya kerĩ rungu rwa STEM nĩ applied sciences ĩrĩa ĩrĩ na subject 3 na nĩcio agriculture, computer science na home science. Ya gatatũ nayo ĩrĩa nĩ technical studies na ĩrĩa ĩrĩ na subject 8 iria nacio nĩcio aviation, building and construction, electricity, metalwork, power mechanics, woodwork, media technology na ya mũthia ĩrĩ marine and fisheries. Na kuonania gĩthomo-inĩ gĩa senior school kũrĩ na mathomo 34 marĩa magũkorwo magĩthomithio rungu rwa pathway ici 3, no mathomo mamwe nĩ magũthuranio na o mũrutwo egũthoma mathomo 10 nginya 12 gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haiya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigura ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke ĩka ucio ni umira ĩ. Wow, na we nama. Haiya, reke huria director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina akambari nyuma moto mari. Okire na akire broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru. Na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Maciarwo mũmbĩre wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kũrĩ mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha siukuje, ticha tutakubeba. O mũthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Ĩtanathira ithuĩ tũtikũhota gũkorwo tũkĩoya fomu yaku na nĩ kuuga mwaka ũyũ ndũkũingĩra kĩrathi kĩa injini. Hwaĩ-rĩ, nĩkĩ twarĩire? Tiga tũirio tũrĩa ndĩrarugĩte. Ngũtiga mũciĩ wakwa ma nĩ ũndũ wa ndeto ta icio ma. Ĩĩ, reke gũthũke. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ. Kĩrabu kĩa Gucha Stars nĩ kĩraigananĩrie hinya na Darajani Gogo marĩ ũgeni-inĩ mũthenya wa ira ngucanio-inĩ ya rigi ya gĩkĩro ya Super League makiuma draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Coach wa Gucha Sami Okoth akiuga mararemereirwo nĩ kũmatha pointi ciothe ithatũ kuona athaki ake matirakoretwo meharĩrĩria wega thutha wa mambura ma thigũkũ. Kũngĩ nakuo Soy United rĩu marĩ namba 12 thutha wa kwanũra Equity Bank muthenya wa ira na bao 2-1. Muthenya wa rũciũ ngucanio ya mũmwe ya MCF FC magakorwo marĩ ageni a FC Talanta kũrĩa mwena wa Ruaraka Grounds thaa 9 cia mĩaraho. It was good. Kwanza we thank God imekuwa game poa bila majeraha. Na imekuwa tu fit, vijana wameweza kujisukuma, but at the end of the day tuweza kupata hizo results yenye kwa tunataka. Depending on our game plan imework, but sema calmness hapo in front of the post ndo kidogo ilikuwa tumelaka. Maana hesabu tumecheza away 3 tangu tucheze na Naivas, tumeenda Mombasa, tumerudi hapa tena Nairobi. So ni away 3. Nashukuru kama tunaweza pata point, si mbaya kwa sababu players wametoka Christmas na nilijua game itakuwa tense kidogo kwa sababu sijui kama Gogo ametrain, mimi kusema kweli tuja train. Tukinye hau mohoro maitu ma Inoro hwaĩ-inĩ. O ta mũtugo mohoro mangĩ megũkinyĩra ona cihanda thaa 3 tũgũkorwo hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, tũcemanie thaa 3.